Steve Chege ũrĩa ũrahurũkire thutha wa gũtũngana na mũtino wa barabara Northern Bypass nĩarakorirwo akĩhurũkio mũthenya wa ira, kũrĩa bamĩrĩ na arata and even fellow politicians maranyitanĩire na kũhurũkia Steve Chege kũrĩa mwena wa Kasuku, Nyandarua. Steve passed on at the age of 30 na nĩaratigire mũtumia na kana ka mĩeri 5. Our deepest condolences kũrĩ bamĩrĩ yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na his burial was a very painful one and emotional one, as family, friends said their last goodbyes and paid their last tributes kũrĩ mwendwa wao Steve Chege. Na ũũ nĩguo mathiko marahanaga. MC Jimmy Kajim arĩ ũmwe wa arĩa marekinyĩtie mathiko-inĩ o hamwe na Karangũ Mũraya. Na Karangũ Mũraya nĩarakorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno as his last words to Steve Chege, na oho kũũmĩrĩria bamĩrĩ yake akiuga, hurũka thayũ Steve, Ngai aromĩrĩria bamĩrĩ yaku na mũtumia na kana amahe thayũ, Ngai tuongerere ũingĩ wa mĩaka tu ndagũthaitha. Onake MC Jimmy Kajim onake arauga, O death, where is your sting? O hate, where is your victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Na aracoka arongerera akiuga, rest in peace champ. Na these are some of the moments from the burial. Hurũka thayũ Steve Chege. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe, never miss an update on the latest Kikuyu celebrity news. Subscribe now for the latest and trending gossip.